gutire wa kuhananio nawe Mwathani, gutire wa kuhananio nawe Jehova Ngai. Twambararitie ngoro citu na kuri we Mwathani, tukauga tukwenda gutongorio niwe Mwathani, tukauga tukwenda gutwarana nawe Mwathani, tukauga tukwenda kurutwo niwe Jehova Ngai. Hingura maitho maitu na nigetha tuone wihokeku waku Mwathani, hingura meciria maitu na methugunda maitu Mwathani, na nigetha tuigue uria we wendaga Mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, wastahili kuabudiwa asubuhi ya leo Mfalme, wastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo Mfalme. Nani na aliye kama wewe Bwana? Nani na aliye kama wewe Mungu? Wewe ndiye Mungu muumba wa vyote Mfalme. Tunakuabudu, tunakuheshimu Mfalme. Twasema hakuna wa kufanana na wewe Mfalme, hakuna wa kulinganisha na wewe Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, unastahili kuheshimiwa Bwana. Gotile wako hanana na Jesu, gotile wako hanana na we, gotile wako hanana na Jesu, gotile wako hananiona wewe we modelu wewe modelu, wewe modelu, gotile wako hanana ewe we monene, wewe monene, wewe monene, gotile wako hanana gotile wako hanana na Jesu, gotile gotile wako hanana na Jesu, gotile wako hanana ewe moiguatha, wewe moiguatha, wewe moiguatha, gotile wako hanana ewe kehoti, wewe kehoti, wewe kehoti, gotile wako hanana ewe motugi, wewe motugi, wewe motugi, gotile wako hanana gotile wako hananio na Jesu, gotile wako hananio na Jesu, gotile wako hananio twako nenehia, twako nenehia, twako nenehia, gotile wako hananio twako nenehia, twako nenehia, twako nenehia, gotile wako hana Jesu we twako
kuhananio na Jesu gutire wa kuhana nie gutire wa kuhananio na Jesu gutire wa kuhana Mũrũthi wa Juda Mũrũthi wa Juda Mũrũthi wa Juda gutire wa kuhananio nie Mũrũthi wa Juda Mũrũthi wa Juda Mũrũthi wa Juda gutire wa kuhananio nao. Mwathani agocwo we ũtegũkinyĩte tũkĩambĩrĩria nĩ ndakũnyita rĩngĩ ũgeni gũkũ tũkĩthiĩ na mbere na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Immanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ niĩ ngatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku we Immanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndirĩ na ũndũ ningĩ kiuga nĩnguonete ciama nene ũkaringa athuri ũkamahonokia atumia anake na airĩtu we ũrogo amũkĩra icio kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku Ayubu yageririo magerio marĩ maritũ yakĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake ndaigana gũgũtiriko nonete amũkĩra icio kwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku Ayubu irio magerio marĩ maritũ nĩ atori yakĩgerio na mwĩrĩ wake ndaigana gũgũtiriko nonete amũkĩra icio kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania gũtirĩ mũkũrũ kũu gũtirĩ mũkũrũ nakwa gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania no haleluya nakwa no haleluya kũu gũtirĩ mathĩna nakwa gũtirĩ mathĩna
Mwathani ni undu wa wihokeku waku, ni wega ni undu wa utugi na unene waku. Tungiuga atia tiga tukugoce na tugutugirie, tungiuga atia tiga tukunenehie na tuge ni wagiriire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugikinyukia ikinya riu ringi Mwathani, twahoya gutongorio niwe, twahoya gutwarana hamwe nawe Mwathani. Aria na ngoro citu Mwathani, na nigetha utwire uria ukwenda Mwathani. Tugikugoca, tugikuinira, tukiigua kiugo giaku Mwathani, twarana hamwe na ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Murathimwo ni Ngai na mwike wega. Tuki-invite Pastor Mary na ni mukurathimwo ni Ngai. Karibu, karibu, karibu. Na ni mukurathimwo, encourage na makofi agiuka, na ni mukurathimwo ni Ngai. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Rekei tugeithanie uguo. Thengio kwi Mwathani ni gutuhe ihinda riri na tuguka thiini wa nyumba yake niguo tumugoce. Rekei tuikare thi. Muthenya wa umuthi ni twaririe na tukiuga ni tuguka tugie na Christmas carols kana gusherehekera guciarwo kwa Mwathani Jesu kuria twikaga o mwaka na muthenya wa umuthi ni ngwenda kumwira ati wira uria wothe o mundu arutaga ithuĩ tutungataga na utungata witu kiumbe. Kuri aria marugamaga haha mbere, kuri aria makoragwo kuu behind the scene, kuri andu angi mekaga o uria mundu wikaga na ona ndumenyekaga. Reke ngũ encourage ati wira ucio rutaga Ngai ni awonaga. He hindi mwe muini wa rwimbo ainire akiuga ati kwi maithori andu mariraga, no nyonaga rwimbo ruta rwainitwo ni mutumia tondu atumia ni mariraga muno no athuri matiriraga. No ni nyendaga kuinira andu othe ngamera atiriri, tungatorio tungataga ti wa tuhu no ukarihwo, rugendo ruria uthiaga watorania no ukarihwo. Ngiragiriria ndaririkana Ngai nowe ukarihaniria, ningi nowe ukariha mundu mucara wa wira uria arutaga. Koguo utungata wothe urutaga, ona umuthi utungata uria ukuruta kuinira Ngai na kumugoca, tondu turahingia maandiko maria meritwo ati kiumbe giothe ki muoyo ni giki atia ni kigoce Jehova. Koguo uguo niguo tugwika muthenya wa umuthi. Ni tuku request Pastor Alice niwe ugututhomera ithoma ritu ria mbere. Karibu Pastor Alice. Kei tumuhurire ruhia giuka. Amen. Ithoma ritu ria mbere ri kuma ibuku ria Luka 2 kamuhari ka kiambiriria nginya ka 7. Na matuko macio gugikwo atiri,
gũgĩathanwo nĩ Kaisari Augusito atĩ andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie. Nakuo nĩkĩo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkĩrwo rĩrĩa Quirinius aathanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia, o mũndũ itũũra rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili, o itũũra rĩa Nazarethi, agĩthiĩ Judea, o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi rĩtagwo Bethlehem, nĩ ũndũ we aarĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi. Nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu, mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake aarĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ, agĩkarigicĩria tama wa ciana, agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩmagĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Amen. Thank you so much. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩatũthomera wega. Ithoma rĩu rĩa mbere rĩratũririkania atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwerirwo andũ mathiĩ magetare, na o mũndũ agĩthiĩ na nyũmba yake kana mũhĩrĩga wake kũrĩa oimĩte, na kũu nĩkuo Jusufu oire mũtumia wake Mariamu, na Mariamu arĩ hakuhĩ kũgĩa mwana, no magĩthiĩ, na nĩguo kwĩragwo o mũndũ nĩ arĩ kwao. Kwoguo ndũkana despise mũhĩrĩga wanyu kana kũrĩa umĩte, nĩ tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩratwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo merirwo mathiĩ magetare, o mũndũ athire kũrĩa oimĩte. Kwoguo nĩ ũkuona Mariamu kũrĩa na Jusufu marĩ, no korwo marĩ ta ithuĩ ũrĩa tũkĩte gwetha gũkũ, no rĩrĩa kwerirwo andũ mathiĩ kwao, magĩkĩhaica ndege magĩcoka kwao, ndege yao ya hĩndĩ ĩyo, no hĩndĩ ĩyo nĩ gũkĩwoku makĩwokaga. Kwoguo o mũndũ nĩ arĩ kwao, na Jusufu agĩkĩoya bamĩrĩ yake magĩthiĩ nĩguo magatarwo. No rĩu hau nĩho tũkũina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩyo kũrĩa kwa Daudi, kũrĩa Daudi aciarĩirwo nĩkuo kwarĩ kiugo, na nĩkĩo Mwathani Jesũ aciarĩirwo kũu, na thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩu kĩa ng'ombe nĩkĩo tũkũina mũthenya wa ũmũthĩ. Kwoguo atumia moke haha mbere tũine rwĩmbo rũu, twagĩthomerwo nĩ Pastor Alice kuma Luke 2:1-7. Atumia, rũu nĩ rwĩmbo rwanyu, karibuni. Arĩa maikarĩte thĩ tũhũrĩre atumia arĩa meho rũhĩ magĩũka, guo tũma encourage. Karibuni, karibuni, karibuni. Tũgwĩkĩrĩrwo haha igũrũ na namba nene nĩguo tũhote kuona. Karibuni, karibuni. Wamukuha ũkũinĩra o hau, na Mwathani nĩ egũkũrathima. Okay. All right. Tũkũrora harĩa, kila mũndũ nĩ arona, na arĩa maikarĩte thĩ matũinithie. All right. Kũrĩa Daudi aciarĩirwo, tene kwarĩ kiugo, nĩho rĩmwe hararire mũtumia na kana, jina nĩwe Mariamu, mwana nake nĩwe Jesũ. Jesũ nĩoimire igũrũ akĩnyihia gũkũ thĩ, nĩ kiugo
Asanti wa mama nĩ gwĩtĩkĩra kũina. Tũtirĩ na nyina wa nyeki. Rĩmwe nĩ tũbacagia rĩrĩa nyina wa nyeki atarĩ ho. O mũndũ arĩ o kĩheo gĩake. No nĩ tũkĩũmagĩrĩria rĩrĩa atarĩ ho. No nĩ egũkorwo na ithuĩ nĩ gathĩna kamũnyitire hanini ka ngari. No Mwathani akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ, nĩ twahota kũina ũrĩa tũngĩhota. Kei twĩhũrĩre rũhĩ. Okay, rĩu nĩ tũgũthomerwo ithoma rĩa kerĩ nĩ Miss Jacinta. Karibu, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka. Ithoma rĩa kerĩ, gũthoma kuma the digital Bible. Nĩ Luka 2 kuma kamũhari ka 8 nginya ga 15. Nakuo kũu bũrũri-inĩ ũcio nĩ kwarĩ na arĩithi maikaire werũ-inĩ makĩrangĩra mahiũ mao. Mũraika wa Mwathani akĩmoimĩrĩra, naguo riri wa Ngai ũkĩmatherera mĩena yothe, nao magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, njũkĩte kũmũrehera ũhoro mwega ũrĩa ũgũtũma andũ othe makene mũno. Ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa itũũra rĩa Daudi, nĩ mũciarĩirwo mũhonokia, nĩwe Kristo Mwathani. Naguo ũhoro ũcio mũrĩ ũmenya na njĩra ĩno, nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio cuka na gagakomio mũharatĩ-inĩ. Na rĩrĩ, ihinda o rĩu mbũtũ nene ya araika ĩkĩonekana hamwe na mũraika ũcio, nao makĩambĩrĩria gũkumia Ngai, makiugaga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arokumio, nakuo thĩ kũrogĩa na thayũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mamũkenagia. Rĩrĩa araika mambatire magĩcoka igũrũ magĩtiga arĩithi acio-rĩ, nao makĩĩrana atĩrĩ, nĩ tũthiĩi Bethlehemu tũkĩonere ũndũ ũcio Mwathani atũmenyithia. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Thank you. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ, nĩ atũthomera wega. Thank you. Na gĩcunjĩ kĩu nakĩo gĩgũtũrehe rwĩmbo rwa kerĩ rwa araika arĩithi kũrĩa makorirwo nĩ mũraika maikarĩte thĩ na magĩkĩheo ndũmĩrĩri ĩyo na magakĩĩrana mathiĩ magatĩtĩrithie ũguo merwo nĩguo mone mũhonokia. Tũgwĩta athuri nĩo megũtũinĩra rwĩmbo maikarĩte thĩ ũtukũ. Tũmahũrĩre rũhĩ magĩũka. Karibuni athuri, karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni. Kei tũma encourage magĩũka. My God is very
ũtukũ arĩithia mbũri. Mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya nĩoigire mabaku makama. Ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa. Nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo. Thiĩi kuo mũkone kana harĩa karĩ. Nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ. Mũraika arĩkia kwaria makĩona igũrũ. Araika a Ngai gĩtutu makĩaria rũrũ. Kũgocwo kũragĩa kwa Ngai na wega guothe thĩ. Ngai arora thima andũ rĩu na indo ciothe. Maikarĩte thĩ ũtukũ arĩithia mbũri. Mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene. Tigai guoya nĩoigire mabaku makama. Ndĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa. Nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũkũri wa andũ itũũra-inĩ rĩa Daudi, nawe nĩwe Kristo. Kana harĩa karĩ. Nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ. Mũraika arĩkia kwaria makĩona igũrũ. Araika
matũinĩra wega, tuma encourage arĩa mataikarĩte thĩ, tumahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Tũgũthomerwo ithoma rĩa gatatũ nĩ Miss Mary Njoki. Kei tũmũ encourage agĩũka. Karibu. Mwathani agocwo. Niĩ na niĩ ngũmũthomera kuma Digital Bible. Ndĩrathoma ibuku rĩa Luka 2 kuma kamũhari ga 16 nginya 20 na nĩ mũkũrathimwo. Nĩ ũndũ ũcio magĩthiĩ mahiũhĩte magĩkora Mariamu na Jusufu ona gakenge kau gakometio thĩinĩ wa mũharatĩ. Na marĩkia kuona makĩmemerekia ũhoro ũrĩa mahetwo ũkoniĩ kana kau. Nao arĩa othe maiguire makĩgegio mũno nĩ ũndũ marĩa arathi acio mameraga. Nowe Mariamu akĩiga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ yake na agĩikara akĩmeciragia. Nao arathi acio makĩhũndũka magĩkũngũiya na makĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe maiguĩte na makona o ta ũrĩa merĩtwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Ngwĩciria apostle rĩmwe nĩ arĩtũhe ihinda tũthomage mathomo tumenye gũthoma. Rekei tũhũrĩre Njoki rũhĩ. Thank you nĩ ũtungata ũcio mũratungata na Mwathani amũrathime. Rĩu nĩ twaigua arĩithia mbũri nĩ magĩthire na makĩona na makĩhakikisha ũrĩa mũraika wa Ngai amerite na makĩona gakenge. Na tũrerwo rĩrĩa macokaga nĩ makumagia Ngai ona makaina nyĩmbo na makaigua makenete. Na nĩkĩo ngwĩciria rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo Joy to the World rwainirwo, tondũ nĩ monire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota kuga tiga no moigire atĩ kwĩna gĩkeno thĩ yothe nĩ tondũ nĩ tũreheirwo mũhonokia. Na mũhonokia ũcio nĩguo twĩragwo thĩinĩ wa John 3:16 atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Koguo tũtigage gũtuĩkaga atĩ no gũ celebrate Christmas tũgekĩra raiti na rendi na tũkagemia nyũmba citũ, no ngoro citũ ciĩ haraihu na Mwathani. Mbere tũkuhagĩrĩrie Mwathani na ngoro citũ na tũmwĩtĩkĩre atuĩke mũhonokia witũ nĩguo tũhingie kĩĩranĩro kĩrĩa Mwathani atwĩrĩire atĩ mũndũ wothe ũkamwĩtĩkia ndakanora no nĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene. Koguo nĩ tũgwĩta young parents na mũndũ o wothe ũngĩigua nĩ acererwo na nĩ ekwendaga gũka kũina join young parents moke matũinĩre Joy to the World. Koguo tũhũre rũhĩ arĩa maroka young parents matongoretio nĩ Christine harĩa na acio angĩ othe moke. Karibuni, kai tũmahũrĩre rũhĩ. Karibuni, karibuni, karibuni. Mahũrĩrai rũhĩ wega nĩguo magĩũke tũkĩine. Na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwendaga kũina na nĩ woka thutha-inĩ no ũmajoini. Karibuni. Cokanĩrĩrai haha wega na tuokoke nĩguo arĩa maroya. Koka ina gũkũ.
King. Let every heart prepare him room. And heaven and just sing, and heaven and just sing, and heaven and nature sing. Join to The one, the Savior's land. Let all the songs in prime, white fields and blood, rocks, hills and praise. It be the sounding joy, it be the sounding joy, it be the sounding joy. He rules the world with truth and grace, and makes the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. With truth and grace, and makes the nations prove the glories of his righteousness, and wonders of his love, and wonders of his love, and wonders of his love. Okay, tumahurire ruhi. Joy to the world. Gikeno kiria kiageire kuo riria muhonokia Jesu aciarirwo. Na nikio tuishaga everybody Merry Christmas. Koguo ndagika ĩno tũgũkĩra ithuothe tugeithanie Merry Christmas nĩguo tũkenanĩre na twĩre Mwathani nĩ wega. Rekei tũkĩre ũgeithie mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Okay, nĩ ũguo nĩ tũkũgeithania. Tũkũgĩa na ihinda rĩngĩ rĩu rĩa kũgeithania. Ĩyo nĩ session ya mbere. Asanteni, asanteni. Okay. Good. Okay. Yuma session ya mbere no tũgũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩa kũhagana nĩ tondũ rĩno nĩ hĩndĩ ya gĩkeno ithe tiguo twaina nĩ hĩndĩ ya gĩkeno kĩrĩa tũkenaga especially mũkristiano thikũ igĩrĩ kana season igĩrĩ cikoragwo very important harĩ mũkristiano nĩ season ya Easter na season ya Christmas. Icio igĩrĩ cikoragwo very important nĩ kũmenya atĩ Mwathani agĩciarwo na agĩtũkuĩra nĩ ũndũ wa mehia nĩguo tũtuĩkage agwĩtĩkĩrĩka mbere ya Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkorwo na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa atũtwarĩte kuma kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩ-celebrate Christmas na Mwathani atũkinyĩria ihinda rĩrĩ. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩra Ngai nĩ wega na kũmũcokeria ngatho twĩ hamwe ta kanitha ona harĩa atũkinyithĩtie family citũ, mawĩra-inĩ maitũ, mĩthiĩre-inĩ itũ ya o mũthenya. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩra Mwathani na Mwathani nĩ akenaga rĩrĩa tũgũka kũmwĩra thengiũ. Ũmũthĩ tũtigũka kũhoera mabataro
ona tutigoka gwika atia no kwira Ngai ni wega tu ona tukihoya ndukahoere mabataro ira Ngai ni wega mwire ni wega ona kuria araigua gwi kuritu ira Ngai ni wega ni tondu ni atukinyiirie ihinda riri tukuria Reverend Day niwe ugututwara session iyo ya mahoya reke itumuhurire ruhi. Karibu Reverend Day. Tutiereka gukuona haha iguru. Karibu. Kai tumuhurire ruhi. Agututongoria na ihoya ria gucokia ngatho. Ngai akumio twerwo muthi ni muthenya wa gucokia ngatho na kuri maundu maingi muno tugicokia ngatho namo. Mundu wothe uranyona acokie ngatho tondu ari na maitho na kuri andu matari na maitho. Mundu wothe uranyona acokie ngatho tondu ari na njuire aria mena cio ona ithuĩ tutari nacio tucokie ngatho tondu Ngai ni atukinyirie handu hau hagukorwo tutari na njuire. Mwathani akumio ni ngwenda mundu wothe wina maniuru marahuhia acokie ngatho tondu ari na maniuru marahuhia oxygen. Mwathani agocwo. Ni ngwenda mundu wothe uri na kanua kariaga irio na karĩire irio na gakuria irio acokie ngatho tondu ari na kanua kariaga irio. Mundu wothe uri na kanua karagia acokie ngatho tondu kuri andu mataragia na ni mumoi. Mundu wothe uri na mwiri mwega toyo wakwa uri mukuru na uri munini acokie ngatho tondu ena mwiri mwega na kuri andu matari na miri miega. Mwathani agocwo. Mundu wothe uri thiini wa nyumba ino na ni athiaga kahinda agetwara we mwene kanene na kanini acokie ngatho tondu kuri andu matahotaga guthie kahinda marutagwo kahinda na mararutwo kahinda na njira ingi aria mena thisi ni maramenya. Koguo tucokie ngatho ni undu wa guthie ki ona andu othe mathuragia macokie ngatho ni undu wa guthuria tondu kuri andu matangihota gwika atia. Yani we have a list of things to thank God for. Na no tuikare muthenya wa umuthi tugucakairia Ngai ngatho ni tondu wa maundu mega mari atwikite. Macio ni ithuĩ individually. Turi na atumia, turi na athuri, turi na ciana, turi na mawira, turi andu me America, turi andu mari Kenya. Ni turi na gitumi na itumi nyingi tutingihota gucokia ngatho. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondu nĩ kaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩikaraga thakamwe. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondu nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo cio. Ngai Baba ithe witũ nĩ ngwenda nĩ tũkwenda ũmenyage atĩ
nĩ tũkwendete nĩ tũkwenda ũmenyage atĩ nĩ tũkenagio mũno nĩwe Ngai ithe witũ tũkenagio nĩwe Ngai ithe witũ tondũ ũngĩthengia hinya waku tũtingĩikara gathaa kamwe Ngai baba ũngĩthengia hinya waku tũtingĩkorwo tũrĩ ũrĩa tũrĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ ũngĩthengia hinya waku tũtingĩkorwo thĩ ĩno ũngĩthengia hinya waku mũthamaki wa thayũ tũtingĩkorwo na thayũ ũngĩthengia hinya waku Ngai ithe witũ gũtingĩkorwo kĩndũ tondũ nĩwe wombire thĩ rĩrĩa gũtarĩ thĩ tondũ nĩwe wombire andũ rĩrĩa gũtarĩ thĩ Ngai ithe witũ gũtingĩkorwo kĩndũ tondũ nĩwe haleluya tondũ nĩwe watũmire tũciarwo na tũciarwo tũrĩ ciana tondũ nĩwe watũmire tũrerwo na tũkinye hau tũrĩ Ngai ithe witũ tondũ nĩwe ũtũmĩte baba tũtũngane thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ tũkwenda gũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tũkwenda gũgũkumia nĩ tũkwenda kuga nĩ wega Ngai ithe witũ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania we thank you God we praise you God we worship you God because you are wonderful God oh Father ibuku rĩaku rĩroiga atĩrĩrĩ you are a wonderful counselor you are the prince of peace gũtangĩrĩ we tũtingĩrĩ na thayũ Ngai ithe witũ gũtangĩrĩ we tũtingĩrĩ tũrĩ baba nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho gũtangĩrĩ we tũtingĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ kũrĩ aingĩ mũno mageretie gũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na matihotete Ngai ithe witũ icanjama na mathĩna marĩa twanacemania namo gũtangĩrĩ we baba tũtingĩhotete gũkorwo tũrĩ ũguo tũrĩ we want to thank you we want to praise you Almighty God we want to say it's only you and thee alone oh Lord tũgagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa ũtwĩkaga o mũthenya tũgagĩgũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai mũtũũra muoyo tũgagĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa warutire mũrũguo oke gũkũ atũkũũre nĩgetha tũkagĩa na muoyo wa tene na tene we want to thank you even for our expectations oh Lord tondũ kwĩ maũndũ manene na ma bata marĩa ũtwĩragĩra o mũthenya tũgagũcokeria ngatho tondũ we wĩ Ngai wa kũhingia irĩkanĩro tũgagĩcokeria ngatho Ngai baba nĩ tondũ we nĩwe ũtũnyitagĩrĩra rĩrĩa twoiga nĩ tũkũgũa rĩrĩa twoiga nĩ tũkũũra rĩrĩa tũtarĩ na hope you come and you become our hope oh God rĩrĩa tũrathiĩra mĩkuri-inĩ ta ya ndume ya gĩkuũ you come and lift us up oh Lord we want to thank you we want to praise you oh dear Father we want to say you are worthy we want to say there is no other God but you oh God mwathani gũtirĩ ũngĩ ũngĩambarario thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe Ngai baba we nĩwe mũthamaki wa athamaki we are privileged, Almighty God. We are privileged to have you as our King, as our God, oh Lord. Nĩ tondũ ũrĩ mwena witũ, nĩ tondũ nĩwe ũtũrũgamagĩrĩra, nĩ tondũ nĩwe wĩkaga maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũgũkumia, nĩ tũkuga nĩwe Ngai, nĩ tũkuga gũtirĩ ũngĩ, nĩ ũndũ we no wiki. No we wiki Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho. Twoka mbere-inĩ yaku twĩnyihĩtie tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai baba tũkiuga atĩ we nowe wiki tũtingĩhota gũgũcokeria ngatho nĩ maingĩ wanawĩtwĩka na nĩkĩo twoiga nĩ twakũgoca twakwambararia o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ amen. Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage ndingĩhota keria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage amen. Mwathani endaga tu o twathĩkĩre kiugo gĩake na tũikare njĩra-inĩ cia ũthingu ũcio noguo tu ũkenagia Mwathani. Mawĩko maitũ
na uthingu witũ wa ũmũciarĩre tũtingĩhota kũrũgamia mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Tutanaina rwĩmbo rwitũ rwa mũico tũkũhotha mũhothi twarĩkia kũigua kiugo kĩa Ngai, na tutanaina rwĩmbo rwa mũico tũgũkĩra na igũrũ ũguo ndũgathiĩ mũno ũgeithie mũndũ ũcio wĩ hau ũguo hakuhĩ nawe tondũ nĩ tũgũkĩte na ihinda rĩngĩ. Tũrũgame na igũrũ. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre tiga ũrawishi mũndũ no tũikarĩte ũguo. Ona wenda kũmũhagita pastor ũguo arahagi Pastor Alice. Okay. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Tũkũina rwĩmbo rwitũ rwa mũico na mũthĩ tũrathiĩ mũtaratara Reverend Ndeikwa ũguo. Rwĩmbo rũu nĩruo tũkũrehe mũhunjia koguo tũkĩrũina tũgĩthiĩ kĩbungo kĩa mũico nĩguo apostle egũka nĩguo atũhe kiugo kĩa Ngai. Na Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwitũ rwa mũico ũkengi tũine na mũgambo mwega tũinĩre Mwathani nĩ tondũ nĩ tuonete ũkengi mũingĩ wa Mwathani Jesu ũrĩa tũhete. Nĩ twekĩrĩrwo. Okay, tũkĩambĩrĩria. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa na ũtheri ũcio naguo ũmũrĩkĩte ngoro tondũ Mwathani e thĩinĩ ũria riũa ũkengi mwega wa Jesu ũyũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre mwega wa Jesu ũiyũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhumbe gĩkeno gĩakwa hotage gũgũkumia mũthĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria magoro ya
cia tene na tene. Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro. Jesu athithĩra gĩthithi, nguvu yake hatĩri-inĩ. Ũhume gĩkeno gĩaku ote gũkumia. Cio wa igũrũ ũwendaga njũke, meciria na ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩ. Nawe Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa. Tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa. Tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia. Ũmũrĩkĩte ngoro, Jesu andirĩra gĩthithi, gĩano gĩgathira. Ũrogocwo Mwathani na ũrotũgĩra. Ona kĩmera gĩkĩ tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia wa ndũrĩrĩ ciothe, nĩ twanyiha mũno mbere yaku Ngai, nĩ tondũ we watũmire mũrũguo atuĩke ta ithuĩ, aciarwo kĩaga-inĩ kĩa ng'ombe, nĩgetha ithuĩ tũgĩe na mwĩhoko atĩ no tũhonoke kuma mehia-inĩ maitũ na tũtuĩke ciana ciaku. Ũrogocwo na ũroneneha nĩ ũtonga wa ũtugi waku mũnene na tha ciaku iria ũtũiguĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen. No tũikare thĩ. Mwathani witũ agocwo mũno. Bwana asifiwe. Thank you mũno Chaplain Mary. No tũmũhũrĩre rũhĩ. Amen. Thank you mũno ona nĩ gũtũtongoria wega na kũgemia gĩthomo. Amen. Harĩ maũndũ ithuĩ andũ a kũrũgarũga tũtiarĩ na time. Nĩ ndaimono twarũaga nacio, koguo harĩ o maũndũ ma kwĩruta na gũthoma. Rĩu ona Thanksgiving, by the way, tũgakorwo na Thanksgiving Sunday. Sunday tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe gĩa Thanksgiving, na koguo we na family yaku akorwo no mwende gũcokeria Ngai ngatho, ũkuona Pastor Florence kana Pastor Isiche wĩyandĩkithie. Sunday tũgakorwo na gĩthomo gĩa Thanksgiving. Ũrĩa ngugaga Thanksgiving ndĩarĩ ya andũ a mũrũgarũgo. Thanksgiving nĩ kũmenya nĩ kũrutwo ndarutirwo, nĩ kwĩrwo nderirwo rĩu family ya ng'ani nĩ kwenda kũruta Thanksgiving. Niĩ ndiamenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, marehete macungwa na toilet paper na mbembe makaingĩra na rwĩmbo. No gĩkiuga Ngai nĩ akũndeithia na niĩ gũkũra. Amen. Kiuga nĩ tũkũmĩnyita na tũmĩamũkĩre, na koguo no tũrakũra ona mathomo no tũrĩgĩa namo. Amen. Nĩ mwetĩkĩra ũguo Chaplain Mary iga? Ũkoragwo na o mũndũ ũrakorwo na ithomo. Tũtigũkorwo na mathomo matatũ no gwĩcia rĩmwe no rĩigane. Ũgakorwo nawe Sunday ũrĩ na ithomo rĩaku. Nĩ agũtũbangĩra. Hau nĩ hega. Sunday twaragia ũhoro wa magerio na ũhoro wa kũhota magerio, na ũmũthĩ ngwaria na njĩra nguhĩ ũhoro wa ũrĩa Jesu ahotire magerio, nĩgetha na ithuĩ twĩrute na tũmenye maũndũ marĩa ona ithuĩ tũngĩhota. Na tũigire maandĩko maroiga gũtirĩ magerio merũ matakoraga arĩ na ithe witũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ, na tũkĩrwo mũndũ ageragio
nĩ merirĩria make moru rĩrĩa mamũgucia mamũtwara kũndũ kũrĩa atekwendaga gũthiĩ. Tũgũthoma kuma Mathayo harĩ 3 versions of this story ciandĩkĩtwo nĩ Mathayo na Johana, Mathayo, Mariko na Luka, sorry. Mathayo na Mariko na Luka nĩ marĩtie ũhoro ũyũ wa kũgerio kwa Jesu, na tũkũrora all the accounts nĩgetha tuone ũrĩa Roho Mũtheru gũtũguũrĩria. All right. All right. Ndaririkania ũhoro wa Thanksgiving service Sunday. Service igakorwo ya 5:00, koguo tũrĩ othe tũgoka 5:00 tũkorwo tũgĩkũngũyanĩra, tũcoke tũrĩanĩre hamwe, na nĩ tũgakorwo na kesha. Ndiũĩ kana nĩ gũbatara kwanĩrĩrwo, nĩ tũkoragwo na kesha ya kũrũgia mwaka, igakorwo next Tuesday, yeah? Next Tuesday ĩrĩa ĩngĩ 31st tũgacemania gũkũ tũrũgie mwaka na tũgĩkũngũyanĩre hamwe. Amen. Mathayo 4, hĩndĩ ĩyo Jesu nĩ atwarirwo nĩ Roho werũ-inĩ nĩguo akagerio nĩ mũcukani. Hau no twarie the whole day. Atwarirwo nũ? Atwarirwo nĩ Roho. Roho ũrĩa wokire ahana ta ndutura akĩmũtwara, gĩthũngũ kiuga he was led. Version ingĩ ciuga he was driven by the Spirit into the wilderness, akagerio. Nake anina matukũ 40 ehingĩte kũrĩa kĩndũ, mũthenya ona ũtukũ, thutha ũcio akĩigua hũtie. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Koguo that's number 1. Aramũgeria na lust of the flesh. Aramũgeria na lust of the flesh. Na Sunday nĩ twarire ũhoro wa appetite. Shaitani nĩ introduceaga appetite. Amũkora hũtie, amwĩra akorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mũgate. Na ara challenge identity. Aramwĩra akorwo we nĩwe. Chapter 3, Ngai anĩrĩra oiga we, you are my son. Chapter 4, he is challenging that truth. Aga challenge, akorwo we nĩwe Ngai arahete favor rĩ, akorwo we nĩwe ũrũgamire ũraruta ũira rĩ, reke nguonie ũrĩa gũgũthiĩ. Nĩ tondũ Ngai nĩ aria na kiugo kĩu it has to be tested. Mũthũ tĩ na mahinda maingĩ ma gũthiĩ through this. Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Harĩa ingĩenda ũnũti nĩ hau aroiga nĩ handĩke. Nĩ handĩke. Jesu nĩ angĩahũthĩrire ciugo nyingĩ, na angĩugira ndirĩ mũhũtu, wa ndirĩ ya mĩgate, wa ndirĩ ya ndĩ gluten free, nĩ angĩugira maũndũ maingĩ, ona ndĩigua hũtĩte nĩ mũgate ũmũthĩ, ngwendaga mbaga. No Jesu agĩcoka the word, tondũ nĩ kiugo gĩtacenjagia. Amen. Nĩ kiugo gĩtacenjagia. Rĩrĩa wagerio, and that's what I really want us to highlight today, he said it is written. It is written. Na Jesu nĩ arĩ na ciugo nyingĩ. He had a lot of wisdom he could have used. Rĩrĩa wagerio no uge, aca niĩ nĩhikanĩtie, niĩ ndĩka maũndũ macio. Aca niĩ ndĩ na ciana, aca niĩ ndĩ na kĩ, aca niĩ ndĩ mũhonoku, aca maũndũ macio mothe rĩ, you are setting yourself up for an argument. Kĩrĩa gĩtacenjagia nĩ kiugo. Nĩkĩo Jesu oigire it is written. Nĩ handĩke. Tondũ ndakuga we nĩ ũhikanĩtie rĩ, kaĩ gũtarĩ andũ mahikanĩtie matareka maũndũ marĩa mothe mekwenda. Ona kuga ndumba mũhũtu rĩ, githĩ Saitani twagĩgwetere nginya ũhũte. But Jesus used something that doesn't change. And I want you to be used to it. Onawe no nyende Jesu ahũthĩrire rĩ, nawe wĩrute. Akiuga nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai.
Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa rĩtheru thĩinĩ, akĩmũrũgamia o gathũrũ mũndũ-inĩ ka hekarũ igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai, wĩtungumanie thĩ, tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo. Haha rĩu nake Shaitani nĩ aronia Jesu, okorwo nĩ ũkũnguĩtĩra scripture, ona niĩ ndanathoma ĩyo Bible, akĩmwĩra nĩ handĩkĩtwo, nĩ agatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ magakwanĩrĩria na moko mao, ndũkaya kũgũthwo kũgũrũ nĩ ihiga. Amen. Koguo ona amwe arĩa matũmĩtwo gũkũgeria no marathoma Bible, ona no makorwo moĩ Bible gũgũkĩra. Jesu akuoti Deuteronomy, Shaitani akuoti Psalms 91. Ithe Shaitani apparently nĩ athomaga Bible nake, na nĩ aramenya ũrĩa kuga nĩgetha Jesu amenye ũrĩa egwĩka. Akĩmũtwara at the top na akĩmwĩra wĩgũithie thĩ. Jesu nĩ angĩoigire atĩ ndikwenda kũrũga ũmũthĩ, we rũga we mwenyewe, nĩ nguoya ngari. Jesu ndacokirie in argument, nake Jesu akĩmwĩra ona ningĩ nĩ handĩkĩtwo ũũ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. By the way, ũngĩcaria verse ĩyo thĩinĩ wa scripture, it doesn't really exist in this version. It doesn't necessarily exist in this version. But one thing the devil cannot fight, it is written. It is written. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ na riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, macio mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kwĩgũithia thĩ ũngoce. Rĩu amũtest na lust of the flesh, na amũtest na pride of life. Pride of life nĩyo ya kwĩgũithia, tondũ ĩyo ona gũtirĩ ũndũ ĩngĩkũrehera. No kuga, by the way ndĩragerete maĩ igũrũ, by the way ndĩrarũgĩte na araika maroka. It doesn't help anything. It's just pride of life. Na acoka rĩu amũgeria na ĩngĩ ĩtagwo lust of the eyes. Mothamaki ma gũkũ thĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmwĩra, thiĩ ndiga. I want you just to note that part. Tondũ Jesu nĩ ongerera kĩndũ kĩngĩ. Based on scripture, Jesus has now taken authority. Namwĩra, get behind me. Leave me, Satan. Tondũ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo, tũragia andũ ũgocage Mwathani Ngai waku, na ũmũtungatĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani, hĩndĩ ĩrĩa Jesu proclaimire faith connected now to the word. Rĩrĩa proclaimire his own word connected to scripture, nĩguo Shaitani amũtigire. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na atĩrĩrĩ, araika magĩũka makĩmũtungatĩra. Rĩrĩa wahotana rĩ, no ũrĩtũmĩrwo araika agũka gũgũtungatĩra na gũgwĩkĩra hinya. But you need also to be able to take authority ya maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Na nĩkĩo no nginyagia ũnyite gĩkĩ gĩkũnjo na ũthome. Nĩ tondũ rĩrĩa ũrĩgerio rĩ, nĩ ũrĩbatara kuga nĩ handĩkĩtwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa arĩkwĩra ũhũrĩre nyina wa Njoroge ũmwĩre meciria maku, nĩ ũrĩbatara kuga nĩ handĩkĩtwo. Rĩrĩa arĩkwĩra oya karamu ka mũndũ, rĩrĩa arĩkwĩra aria njuku, rĩrĩa arĩkwĩra oya mbeca cia mũndũ, rĩrĩa arĩkwĩra wĩke maũndũ marĩa ũĩ ndwagĩrĩirwo gwĩka, you will need to be able to say it is written. The enemy is not defeated by arguments. Amen. No korwo wahota kwenda kũndakarĩra, Shaitani akwĩra mũrakarĩre, ũmũrorage ũguo nginya akanyauka. Shaitani akwĩra ũcio nĩ thũ yaku mũno, ũngĩmũrora ũguo no arĩ ũma. No ti mũndũ akwĩra nĩ Shaitani, no nawe no woe kiugo kĩa Ngai, uge nĩ kwandĩke kĩ? Endanagai tondũ Ngai nĩ wendo. Ohanagĩrai. No nginyagia ũmenye what to speak. You have to speak the unchanging word. Rĩrĩa ũkakwĩra we wĩ failure,
we ona gutire kundu koimira we ona we muthini no uge ni handike areke aria othe athini moige turi itonga reke na ni handike ati Jesu agituika muthini nigetha ithuĩ tutongage no woe kiugo kia Ngai ni tondu shaitani no ariuka ikorwo ni eguthie kwi Jesu ri Jesu wina roho mutheru Jesu wa fast 40 days Jesu mũrũ wa Ngai Jesu tari na mehia shaitani agoka nduri mwe tumakaga shaitani okire kanitha shaitani nie ndigwiciria daimono no ingire kanitha handu hatheru reke ngwire cithia nginya kwi Ngai sigaci remera te daimono XYZ present teacher sigacokia korio nikio guthie wikaga muthi kaganyuma ukuriunga ngiko no riu ri no korwo ono fastete 40 days ugeciria shaitani ni arikia nawe na hindi yo niguo agwetereire tondu tumakaga muno riria twitheretie riria tuhoete riria Ngai aritie na mugambo ugathie nginya prophet agagwita haria mbere na agago prophesy ukaigua riu nie shaitani onda ngikuhiriria itura riri acha hindi yo niguo uka kugeria na tutigatuike arrogant gwiciria ati kwi mundu utangigerio no nyende umenye uguo ndugatuike arrogant na ndugecirie ati there is a level of spirituality igakinya uqualify shaitani gukuhe a free pass ati riu uregaraga expressway iria cia Georgia ati riu uregaraga mwena uria aya angi makigiana na magerio mwena wa traffic we uregaraga haria hamwe na ambulance na bathi acha gutiri undu tocio twerwo atiriri gutiri mundu ono omwe thiini wa thi utaragerio amwe na maragerio thaici hau ikarite thi hahoro na ngihunjia no korwo no ndiragerio no korwo ndirarua mbara amen tondu shaitani ndai hadafu amen ndegwetera ati tume haha egukugerio rio hau uge riu onake ekirire nguo hana ati no nginya umenye tiwe ni shaitani uraria nigetha umene mũrũ wa nyũkwa na umene mũrũ wa thoguo na umene andu aria mwitanitio nao ke ni ndoima haha no ngumuhurira thimu ni ekumenya nie ni niu arakugeria urio haha na no arakugeria haya tuthie Mariko Mathayo Mariko Luka tutiguthoma ruothe no Mariko na ndaritie maundu maingi Mariko ndako no horo muingi Mariko no imwe verse 12 ihinda o riu roho akimutwara weru-ini na hinya ino itago drove him into the wilderness akimutwara weru-ini ino ni ndutura that is driving him into the wilderness na hinya akinina matuko 40 kuu weru-ini akigeragio ni shaitani na ari hamwe na nyamu cia githaka-ini na waraika ni mamutungatagira. I just wanted you to note that he was there in the wilderness for 40 days, was tempted by Satan. Na kugwa Jesu eku na shaitani, meku mena shaitani, maarehwo ni roho mutheru, na ena nyamu cia githaka, na waraika nio maramutungatira. Hatiri andu. Amen. Eri mwe twikoraga twi weru-ini. The only company we have is the Holy Spirit, Satan, wild animals, and angels. Ukarora your brother darakuhurira thimu, your sister darakwariria, andu arera ciene mbegukira hinya, mami wao ndari ho, John the Baptist ena ku busy. Riwe nowe na nyamu. We na wild beast. But the angels of God will strengthen you. Amen. Mariko, so the Luka. Luka, mwene twathoma Luka igiri hakuhi othe
Tuguthie Luka 4. Luka 4 tuguthoma just one part. Verse 13. Nake mucukani 4:13 arikia kumugeria magerio macio mothe agitigana nake ihinda. Agitigana nake ki? Ihinda. No aguka is for an opportune time. He is still looking for an opportune time. Riria Jesu na toro, riria Jesu muhutu, riria Jesu araigua murakaru, riria Jesu atindikitwo ni andu, there is always an opportune time for the enemy to come. The enemy is constantly looking for an opportune time. Riria waigua hotete, riria waigua nogete, riria waigua rakaritio, riria waigua wina toro, riria waigua mwiri uyu utari na hinya kana emotionally you are drained, he is constantly looking for an opportune time. Unaweri withagathage na kiugo. Na kyo gweciria Chaplain Mary aroiga andu makoragwo na ki na ithomo, o mundu aheagwo githomo nigetha akamenya uria ariraga shaitani. Tondu tukuhunjaniria turahunjaniria maandiko maroiga atiriri ati kiugo kia Ngai ni ruhiu rwa njora, kiugo kia Ngai ni nyundo, kiugo kia Ngai ni mwaki ucinanaga. You need to be equipped with the scripture. You need to be equipped nigetha riria ariuka the opportune time. Na the opportune time niri tondu no ariuka toro nyina nyekima na gathina ka ngari kaugata ukone ko opportune time. Habia kuga riu ona ndirakuite Jacinta ngari ino ndiri yathuka nginya ria ndiramuingiririe ngari ino riu shaitani ambia gukuhura na maundu ona ndramenya moimite nako. No nginyagia nawe ukorwo we equipped. It is written. It is written. Tiga argument chegwa de muhonoku honokete miaka 47 ugatiriri ikwandike. Amen. Na ikorwo mundu uria woe kiugo muno, na ikorwo mundu uria ari we kiugo ndarehire argument cia maundu maria oi oigire ni kwandikeri. Na ithuiri eketuge ni kwandike. Na uhoro wa mani atiriri woiga uguo na wamenyera kuga ari no arithie. Maandiko maroiga and he left. When he ended the temptation, he departed. Do you have a verse? Do you have a line you can quote? No mwire ni kwandike ati ndakadigana ndakadiganiria. Amen. Tondu mwe twakuotaga nyimbo. Mwini wa rwimbo arainiri aroiga. No wega ukwoti nyimbo no ta kwoti scripture. Thoma Bible. Na riria urathoma ri umenyere kumicokagira thiini wa muthenya waku nigetha umiuga ta foitire niguo toigaga umiuga ta foitire ukiuma nja Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga. Shaitani akwira mwaka uyu gutire kindu kuona ukamwira aca ni handike Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ingiaga. Akwira ni ukuvutwo wira na uguikio nja no gukorwo tari na kindu aca mwire Jehova niwe muriithi wakwa. Akwira ati ni uguingira mahinda ria nduma ona ingikwandike ona ingituika ndirahungura mukuru we nduma ta gikuo ndiri ugwati ingitigira ni tondu wi hamwe nani. Na no egukwira shaitani no eguka no tukuhota magerio na kiugo kia Ngai. Amen. Na ni njui it might not look very complicated. Na dikwendaga tuwe complicated. Gwendaga uririkane tu how it is written. It is written. 100 times out of 100 it works. Amen. 100 times out of 100 it works. It worked for Jesus, it will work for you.
Amen. It will work for you. Tondu no eguka egukuonia mothamaki na akwirwo muinamirire. Ni eguka na deal na appetite ciaku. No eguka na akugerie na maundu mariku. No ni wega ukorwo ukiuga atiriri. It is written. It is written. Amen. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twagucokeria ngatho na twakunenehia ni tondu uthamaki uyu ni wa aria mekwamukira ta ciana cia ngenge gitume ngoro citu ciamukire in the simplicity of the gospel nigetha tumenye ati ni utuhete uhotani tutigatuike andu a kwiyambararia and to look for things that are too wonderful for us. Tunyihe muno maguru-ini maku nigetha we tutongoragie. Urogo ucio we tuire o tagakenge ni undu witu na ithuĩ twamũkire ũthamaki o tagakenge kau. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ tũkũruta mĩhothi ya kwĩyendera nĩguo ĩtagwo. Mũhothi wa kwĩyendera nĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Tithe nĩ kũrĩha tũrĩhaga. Tithe maandĩko maugaga we pay our tithe. Rĩrĩa Ngai akũhe $10 ũrutaga $1. Rĩrĩa akũhe $100 ũrutaga $10. Akũhe $250 ũrutaga $25. On top of that, ukamũhe mũhothi wa kwĩyendera, but we pay our tithe. Na rĩrĩa twaga kũrĩha tithe, maandĩko moigaga atĩ nĩ kũiya tũkũiya Ngai. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũiya Ngai. Amen. Ndũgatuĩke mũndũ wa kũiyaga Ngai. Ũrutage tithe na ũheanage mĩhothi ya kwĩyendera na harĩ ĩngĩ ĩtagwo first fruits. First fruits nĩho andũ makũhoraga mbembe cia mbere kana makoya gacaũ ka mbere magatwara nyũmba-inĩ ya Ngai. The first maandĩko moigaga it always belongs to God. The kifungua mimba ya irigithathi ĩrĩa hingũraga the womb, the first always belongs to God. Eke tũheane nĩ tondũ ũtonga witũ na maũndũ marĩa mothe atũheaga moimaga na kũrĩ we. And our giving ĩkoragwo ya kwĩra mbeca na maũndũ ma gũkũ thĩ, you don't hold me, I own you, I use you. Amen. Eke twarahuke na turehe our tithes and our offerings and with joy. Amen. Bringing in the sheaves, bringing in the sheaves. Bringing in the sheaves, Tware maja. Tware maja. Uakena muno amorera. Tware maja. Uakena muno amorera. Awa orogosho na oroneneha. Twagucokeria ngatho ni undu wa utungati uria tutungatite naguo, ona we gukorwo utumite ngoro citu cione your kindness, utugi waku na waramu waku wa ngoro, utumite tuone wega thiini wa guku kuri aria mari muoyo. Ritwa riaku ringirogocwo o ta uguo twerwo ni ndungata yaku, we ni utuikaritie mwaka mugima na gutiri umwe witu mocete, gutiri umwe witu komete. We Ngai witu ni utuhinyitiriire na ugatuhitha. Ritwa riaku ringirogocwo na ringironeneha, ona Mwathani tukiinamirira mbere ya giti giaku gia tha tukiuga ni wega
Ũrogocwo nĩ tondũ wa ũheani wa andũ aku na ũtana wao, ngoro ciao ũtũme itonge na maũndũ marĩa matabuthaga, makũmenye na makwende na matũũre magwĩtigĩrĩte na magwathĩkĩire. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. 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 Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega, mũgĩe na a Merry Christmas, mũenjoy inyuĩ na family cianyu, na Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmũtuga na maũndũ ma magegania. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. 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 Merry Christmas to one and all.